Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast. Guys, Rigathi wa Gachagua no arathiĩ na mbere kũhotana na njĩra nene mũno. Wamunyoro rĩu kora flood andũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ kuma Narok, grassroots leaders kuma Narok mathiĩ Wamunyoro gũcemania na Rigathi wa Gachagua. And it's a big win for Rigathi wa Gachagua. Kuna atĩ nĩ kuona atongoria kuma Narok magĩthi Wamunyoro. Nĩ kuonania Rigathi wa Gachagua as we speak nĩ ara control na ũngĩrora thaa ici as we speak. Rigiji is controlling my region. Kajiado nĩ hotete kũingĩra wega piũ. Kũrĩa Narok nakuo nĩ ndĩrona Rigiji nĩ ambĩtie kũingĩra mũno. Besides Rigiji controlling Mount Kenya region, nĩ ambĩtie rĩu control my region. Toro ũguo tu. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, Rigathi wa Gachagua nĩ akona usemi mũnene mũno thĩinĩ wa Nairobi County. So ũngĩrora region iria Rigathi wa Gachagua ena usemi nĩ Mount Kenya region, my region na Nairobi County. Toro ũguo tu nĩ tũgũthiĩ na mbere kuona akĩingĩraga kũrĩa kũngĩ. Wamunyoro na Rigiji is a powerhouse. O wiki ĩno tũronire Wanjigi athiĩte Wamunyoro gũcemania na Rigathi wa Gachagua. Ũmũthĩ nĩ atongoria kuma my region mathiĩ gũcemania na Rigathi wa Gachagua. Thikũ ici 45 cingĩgathira mũrĩona o breaking news. In fact, nĩ ndaikara o ngona thaa ingĩ ta Ruto aramiss gũthiĩ Wamunyoro gũcemania na Gachagua. Toni akinyĩte mũico nake. Toni arona mũndũ ũrĩa aingatire rĩu ena hinya mũingĩ mũno ona kũmũkĩra thĩinĩ wa ground kana gũkũ ground ena andũ aingĩ kũmũkĩra. Guys, do you know thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa parliament nĩ agakorwo na usemi mũingĩ mũno tũkũringana na mathabu marĩa njĩkĩte. Rigathi wa Gachagua na kĩama kĩa DCP nĩkĩo ndĩrona ta gĩgakorwo na ambunge aingĩ thĩinĩ wa parliament. Reke tũmbe tũrore tu o gĩcigo kĩa Mount Kenya region. Mount Kenya region comprises of counties like counties ta nĩ kũrĩ kwĩna Kiambu, kwĩna Meru, kwĩna Murang'a, kwĩna Nyeri, Kirinyaga, kwĩna Embu, kwĩna Laikipia, kwĩna Nyandarua, kwĩna ona Nakuru County, it's part of Mount Kenya region. Tharaka Nithi is part of Mount Kenya region. Ũngĩrora thĩinĩ wa county icio ciothe ndataja, county iria ndamũtanjĩra, that is Kiambu, Meru, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Nyandarua, Nakuru, Laikipia, itekĩrĩte Tharaka Nithi. Icio nĩ counties cina 59 constituencies. I think 59-60 au ũguo constituencies. Nĩ tũgũtige atĩrĩrĩ ona andũ 15 ka constituency 15 tondũ ũngĩthiĩ Nakuru kwĩna constituency 3, kwĩna Rongai, kwĩna Kerisoi North, Kerisoi South, kũu nĩ twamenya nĩ kwao, na kũrĩa kũngĩ no ũkore mũndũ ũmwe agĩcagũrwo kĩama gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ ũguo kana independent. So no ũkore like 40 MPs from Mount Kenya region or more than 40 kana around 45 magakorwo marĩ ADCP. Ndũkĩte thĩinĩ wa Nairobi County. Nairobi County kwĩna kũrĩa Rigiji ena influence nene mũno. Ũgakorwo kũu pia ena ambunge. Ndumĩte hau ũgathiĩ kũrĩa Narok, kũrĩa kũrĩa gwĩtwo Kajiado, nĩ tuona Rigiji nĩ ambĩtie gũkorwo na influence nene mũno. So ũgakora kũu onakuo nĩ arona ambunge. Na still some parts of Kenya nĩ ũgakorwo kwĩna kũrĩa DCP arona mũmbunge gũkũ, rĩngĩ wathi Western, rĩngĩ wathi Coast, ũguo mũmbunge ũmwe ũguo. So Rigiji nĩ agakorwo na more than 50 MPs, around between 50 na 70 MPs thĩinĩ wa parliament or maybe more. So nĩ agakorwo na usemi mũnene mũno. Nĩkĩo nĩ kĩama tu, not coalition, nĩ kĩama. Na kĩama kĩna ambunge kuma 50 kwambata nginya 70.
Rigiji ni akona usemi munene muno dineke Tharaka Nithi hau tondu kure Tharaka Nithi niko kindi kiumite na ku no ukona influence ya UDA andu akona makoma kiuga ni mafuata mundu gwitwo Kindiki nikenda gwikira no ukore Rigiji mwaka wa 27 thaini wa parliament ni agako na abunge aingĩ muno. In fact agakona abunge aingĩ gukira Ruto na kiama kia UDA na uguo niguo kuri na ikiona thaa ici Rigiji so powerful that kila mundu aida gukorwo related kana mwena wa Rigathi wa Gachagua. So what will make this number ya between 50 to 70 MPs yogerereke ni githurano kia Ol Kalou? Kede mweri odumwe. The fact is kiama kia DCP kia nahotana githurano kia Ol Kalou ni mahotanite. The only thing matietwo naguo ni kugitira kura ciao. Managitira kura ciao citikanaiywo. Mahotane githurano kiu kia Ol Kalou DCP yanahotana. Ndiako atiriri ona to kuria ona to kiria ona to Narok kana ma region tu mukona magyuka guku wa Munyoro ona do Coast region ni mukambie kuona magetha Rigathi wa Gachagua na region iria ingi ona kule Northern Kenya ni mukona magetha Rigathi wa Gachagua. I tell you for free, DCP hotana githurano kia Ol Kalou. I tell you Rigathi wa Gachagua egukuru na ngumo nene muno. DCP eguko na ngumo nene muno na in fact no kore DCP nega kona governors aige no ikona senators aige no kore ina influence nyina thini wa Senate. So Rigiji ahotana githurano kia Ol Kalou ni egukona influence nene muno na ni kuguciria region iriki turugira chama ici ingi tugenda kiama kia Wiper bado Kalonzo bado wathi chama iria ingi bado. The only party ironekana tega kona hinya muingi muno tukigia githurano kia mwaka 27 as a party ni DCP, but coalition no mathondekire coalition na yage igetha riu makome very powerful in both houses, that is in parliament and in Senate. Makona coalition na ayake na ikiona na Rigiji ni arafuatwo makiria no one ona Sifuna ye mwenyewe agithie kure wa Munyoro ona Babu Owino no kore ni magathi kure wa Munyoro very soon. Time will tell, but hidare ni netigarete yathi kwish 45. I tell you ni maundu maingi muno tukuona makima kure wa Munyoro ona thikwish 45 ciathira tugetherekerie githurano kia next year ona tugetie matuko manini ona next year gikinya ni mukwambia kuona andu magetha Rigathi wa Gachagua, but undu ria kurehe difference ino yothe ni githurano kia kuria Ol Kalou. Anyway, let's wait and see. Toliva mwa itakuwa you imagine an impeached person akihura thirikari. They can't believe, they won't believe it by the way. Nikiona magageria go fight muno regime eno enake twete tuone na wikara kuni wa podcast moni manyimariko inyuma atia. Thank you, God bless you guys. It is what it is, kwani iko nini.